from that day, I felt like, no, me and church is like, no. Ona kanitha ni urimu. Yeah, actually ni urimu tondu hariri. Aiko ahunjia ria turehoka nio megututeithia nio maratwikania matharau wi. Imagine nduri na hoti ni kuhoya urahoya mbeca. Tariu ni hena murata umwe wahete mbeca cia kwanjia ka business. Ngicihuthira njiguaga ngiturwo muno kwanza ni andu tacio na ni kwagirirwo nginya thirikari please kanitha ici ciena miracles nyingi ri geria ikora andu acio tondu wakora muhunjia ucio ena bodyguard right left and center muhunjia ucio ndungimu access oguo kimandazi itoria ingi ukanjerie Castro ngwire my friend ndenda gukuona asa no ucemani na bodyguard hau akuri urenda kuona muhunjia niki riu karigwo muhunjia kaya twikire minister guku Kenya. By the way, na hunjia ria mwe hau please. Ndire na uru na inyue. No ni turakaraga muno ni ndito mwe waria makagona mathe bururi-ini uyu wa Kenya. I feel bad. Mutungatiri ucio ndari goro muno. Arihagio ciringi 5,000 kumuona. Kumuona ndari goro no ciringi 5 tu. Consultation 5,000 only. 5,000 only. Only. Icio itakiri mbeca nyingi hari mutungatiri. Ndirenda tuikare nawe twaranirie ngwire tumathina twakwa ndanjirie thina wa maitho atia guthiaga atia riu ga premium kau gatwikaga ni 20,000 of which ni mbeca itari. Ngatho cia monya mwiroreri tugucokeria ngatho ni nyue muthiaga na mbere na kwirorera video citu na nie ndimuhoyaga na giteo ukirorera video citu uga subscribe ukahinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwirorera na nie ngetwo Timo Castro. TV ici ciothe mothe twina TV nyingi muno, twina Nelly Digital haha, twina Kikuyu Flavor, twina the Kikuyu Star na twina Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media. Na muthenya wa mothe turehete mundu gwitwo Peter guku mwiroreri wi hau wanetha miracles kanitha-ini ugathi taringi uhoerwo kuna ni tuonete horo wa panda mbegu, ni tuonete horo wa andu makigura gacibo, ni tuonete andu magikate maundu maingi andu mekaga nigetha taringi makorwo magikinyira kana magikuhiriria Ngai. Turehete Peter haha nigetha tuigue rugano rwake no Peter ndari na uhoti wa kuona maitho make mena thina ni agutwerethera maundu macio mothe reke twambe tumunyite ogeni nigetha tumenye Peter no ndugathi uri mitambo wiiguire ohoro. Karibu sana guko gwitu. Thank you muno. No nyende ugeithie mwiroreri utwire witagwa atia. Mwiroreri wa online media ni ndakugeithia o haria hothe uri. Maritwa makwa njitagwo Peter Gathonjia wa Karangi, nyumite Murang'a mathio ya Kiria-ini na ngaiciarirwo o kuu kundu gwitagwo Kamune Gamba Village. Kuma hau ngagithomera Thika School for the Blind na ndagiciarirwo ndina challenge ya maitho na ningoretwo ngigithondekwo. Wekorire we ukimenya wakorire wina thina ucio wa maitho? Actually ndari munini so thina thari niho condition ya maitho yanjirie kurehe thina. No mbere iyo ni wonaga wega? Let me say maybe no die to ndakiri o mwana. Waciarirwo wina thina wa maitho ni watwira uhoro wa medication. Peter ndirenda tuthie straight utwire niki wikaga na utwire challenges kana maundu maria wanageria kuhitukira nigetha at least wone kana ni uko recover site yaku ya maitho nigetha ukorwo ukiona ta ithuĩ riu. Okay, nie thaici nyendagia kindu gitagwo thogithi nicio hukaga town nigetha hote kuona kanyamu ga go survive in life. Although nigeretie mawira maingi hapa na pale ndanaruta wa cleaning under contract and mawira mamwe ngikionaga ugakora mawira maria ndirona ndingihota kuruta ni undu wa challenge ya maitho na nikio last few years ago ndageretie guthie gugietha uteithio kuri ahunjia atuonaga online na aria tuhete gitio na ngikora ni ndagithie kwi muhunjia umwe munene bururi-ini uyu na ngiki-book appointment whereby ni ndahuthirire mbeca cigano nawe cia gwika atia ku-book appointment. Ku-book appointment ni ndahuthirire mbeca ku-book appointment. Kuma hau kwina booking appointment wahuthirire bia cigana ku-book appointment tumenye marihagia atia?
Oh. Mutungatiri ucio ndari goro muno. Arihagio ciringi 5,000 kumuona. Kumuona ndari goro no ciringi 5 tu. Consultation. 5,000 only. 5,000 only. Only. Icio itakiri mbeca nyingi hari mutungatiri. No 5,000. Gukimuona toguo turarie nae Castro. Riu ko wi mutungatiri 5 ni ongigira na 5. Na riu gwiciria kwina line ni ngukwira icio 5 mathaa maria waikara nigetha njoe ingi 5 cietereire hari anja. Actually 5 ni cia gukuona tu uhoere no hena package ingi I think premium package iyo ni ya ndirenda tuikare nawe twaranirie ngwire tumathina twakwa ndanjirie thina wa maitho atia guthiaga atia riu ga premium kau gatwikaga ni 20,000 of which ni besha itari riu ni ngerie gwetherera kuri arata koja tuthie kahora reke huhi hanini mweroreri kuona pasta ni 5,000. Yes. Riu wamuona ri kumuona uramuona mwari eke agikorwo premium package ni uguthie wetio 20 guikara nake na ndirenda unjire atiriri direction iria waheirwo nigetha wone pasta uyu wagereire u nigetha akwire ati marihi haha tuthiaga u nao. Kwina receptionist tuiho tuthaka muno tuhonoku riu tuwathie twamba gwikwarĩria tugakwira ti kuri horariha ni go support ministry na riu tondu kiri innocent umite wina desperations ciaku cia muturire riu wakiuga ni sawa ni go support ministry agikorwo nduri na icio 5 riu icio okorwo nduri na icio 5 ri ngwiciria ndungimuona. Yes. No nginya support ministry ni compulsory tondu urenda kuona bishop nigetha guteithio ri urenda. Yeah. Wikire ha 5. Yes. Wari ha 5 ni wonanire na pastor. Riu ri 5 ni cia kumuona tondu ratari 5 ni cia kumuona tu akuhoere no ndai ku have time nawe. 5 ni session ya mahoya uthie hau kuhoerwo. Na ni kuhoerwo tu kidogo ni uguo. Riu wenda mwagie na session nake ni wigirire 20,000 another 20,000 riu yo muikare the mwarie of which tondu wina thina na we desperate ni urarigwo gwika atia ri no nginya ngengane. Yeah, tondu tari uri ungiona haria hena kihonia ri onoko ni kiugwika ukungangana nginya wiki uguo. Yeah. Reke twambe tutigane na pastor hani tucoke thutha. Ni wekora wina thina wa maitho hena taringi medication wathire through cia kugeria maitho maku wone kana ni magucoka normal. Tigo cia thibitari ri ndire ndathie tondu maitho ni kindu sensitive. Riu nie hakwa personally ndiendaga ku gamble na mwire wakwa na fuataga instructions cia ndagitari. Yeah. Koguo tiga tu guthio hau thibitari ndwathire extra mile ya kumenya what medication do you really need ati maitho maku macoke kuna na ndirenda utwire atirire tondu niturona ni urona hanini utwire site yaku ithirite na kiwango kiriko kuringana na ndagitari. Nie hakwa ri nyona like 20%. Yeah. Na iyo i category ya partially sighted kana semi blind. So nigetha in terms mwirorithie kunyita na ihenya ni semi blind. So semi blind ni kuga mundu uyu ndonaga haraihu onaga hakuhi. Yeah, na blind. Yes, na nikio tuhuthagira kamuti ke haha gaka getagwo white cane. Tariu ndikahuthagira utuku ndaremwo ni kuona kana ingicinwo muno utuku ri ni ndikahuthagira na riu uguo niguo ngihota gu survive. Riu thaici uguo tuikarite ni urona director aya me haha thutha ni ndiramona to images ni nene, images ciao ni nene. Yeah. Ni uraona thura uria cihana tariu nelio ni uramona thura yake. Yeah, ni ndiramuona tondu image ni nene no ndirona othe mahana-ine. Ndurona specific face ya mundu. Yeah, riu ndirona the image ciothe ni hana-ine. Yeah. Koguo na charity ndumu face audio ni kumuona tu kumuona ke image tondu charity ni munene ndikiri. Riu ni ri okay ni kiria njikaga ri thaici tungionana ri
ndagĩka ingĩ no ngũhĩtũke ona tarĩ matharau tondũ niĩ ndihotaga gũ-save image ĩyo no ũngĩaria ona wĩkũ nĩ ngũkwĩra ũcio nĩ Castro. Yeah, I think that hiyo ni added advantage. Ni advantage kana niki but okay. Ni ongeria ni ngumenya no sura no nguhituke wone tari matharau. Yeah. Wa haya tucoke haha he muhunjia. Warihire cia ithano riu kana wathire direct to premium package? Ndathire premium package tondu riu ri ndari desperate na desperation ni kindu kiuru muno no wike anything. Na otoguo tariu nie ngereire maundu maingi muturire-ini maria itegũtinda ngĩaria muno na nikio giatumire riu tondu ni ndĩrona kwĩna solution na nie ngererwo ndereirwo kanitha-inĩ wa Catholic riu ndioĩ maundu maingi muno arafu arataria nao ndaikaranĩtie nao ri aria mani sponsor nginya ndĩ cukuru ri ni andu a kanitha ni andu moe Ngai. Ukunjiraga warĩrĩirwo Catholic? Yes. Ukugaga atia tutanarenga? Ngugaga riu ugakorwo ni uria ndereirwo ri ndi uhoro wa kwaria uru wa muhunjia na nikio giatumire ndikore hau tondu ndiakĩoĩ maundu maingi muno megie uhoro wa spiritual. Yeah. Okay, don't point maguta mati pointagwo koguo ndukari. Haya, wathie premium package ri wathire atia riu ndirenda utwerethere riu scenario what you talked with the muhunjia and what you did. Ni wakĩingĩra ũgeka introduction mũgakĩaria agĩkũhoera by the end of the day no arĩkwĩra wĩ mũroge of which nĩ ndacokire kũmenya ũcio nĩ ũrimũ tondũ waga kũruta wĩra rĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũroga koguo nĩ ũkĩrĩ kĩroko ũkahang'e. Niĩ twagĩkĩria ndakĩhoerwo nĩ sawa wĩ mũroge gwatuĩkire kwĩna to family issues here and there. Warogirwo wĩ nda ya mami wanyu? Riu niĩ ndairwo kwĩna mũndũ wandogire nĩkĩo gĩtũmaga gũkorwo gũtarĩ na thayũ na makĩona njĩra ya kũni attack nĩ gũthũkia maitho of which tondũ ndĩkĩrĩ innocent. Niĩ no ũkiuga nĩ sawa tondũ niĩ I'm a man of few words. Na nĩ wacemania na muhunjia for the first time na nĩ warĩ na believe nĩ wa believeaga waingĩra kũu nĩ ũguo? Ni thĩna kĩrĩ kĩndũ kĩũru mũno na nĩkĩo wonaga mũndũ gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩ ũndũ wa thĩna. Yes. Haya, nĩ akwĩra wĩ mũroge rĩu solution akũrehe rĩ kũhoerwo na kũhakwo maguta. Ni wauma hau nĩ ũguo ndungata thiĩ wĩ sawa maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ ũkũhona. Nderirwo nĩ ũkũhona tiu nĩ wahona nĩ ũkũhona. Rĩu rĩ niĩ ngĩthiĩ ndagĩeterera ngĩkĩona ũyũ nĩ ũrimũ ngĩkĩmenya nĩ ndagĩthambirio ngĩkiuga nĩ sawa. When was that? Nĩ mĩaka ĩigana kuma thaa ici? Nĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku. Yes, mĩaka 10 mĩhĩtũku. Ũkĩrwo wĩthiĩre na thayũ oya gĩbarĩ wĩtware. Ni na ngĩkiuga no sawa. Yes. Mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na kwaria na mũndũ gwĩtwo Peter na nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ mahanĩkaga nĩ tuonete beliefs nyingĩ nĩ tuonete andũ aingĩ mũno marũrũnganaga makanitha-inĩ. By the way he kanitha itakũgweta kũndũ ndaikaraga na haha tu na ndikũgweta nĩ ha nĩgetha ndũgakĩmenye gũkoragwo nginya kwĩna jam traffic marehagwo hau nĩ ũndũ wa gũcontrol arĩa maraingĩra ngari na arĩa marauma tondũ andũ maihũrĩte kanitha ũũ mathiaga kuona pastor na ti ũru na Jesũ nĩ athiaga kuonwo ti ũru. Andũ nĩ mathiaga kũu he makanitha maingĩ mũno magũraga ngacibũ na makendia na thirikari nĩ ĩrĩga kũng'ethanĩra na andũ ta acio kuma rĩrĩa Makenzi akĩrire andũ mehinge nginya makĩone Ngai na rĩu Makenzi akĩrehe maũndũ maingĩ mũno bũrũri ũkĩnyitana. Ndiũĩ we wĩ hau ũthiaga kanitha ũrĩkũ na wĩtĩkĩtie atĩa? Rĩu my brother haha nĩ erwo oya gĩbarĩ wĩtware nĩ ũkuona. Ũgĩeterera mũthenya wa mbere? Gũtirĩ ũndũ wekĩkire. Nĩ akwĩrĩte nĩ ihinda rĩigana atĩa ũgweterera? Ndairirwo in a period of like 1 month I'll be okay. So I had to wait. Healing is a process. Yeah. I waited, nothing happened until when I realized now, what was I doing? Because now nothing was happening. So I couldn't do anything. So I had to accept and move on. But from that day, I felt like, no, me and church is like
Ukiona ona kanitha nĩ ũrimũ. Yeah, actually nĩ ũrimũ tondũ harĩrĩ angĩkorwo ahunjia arĩa tũrehoka nĩo megũtũteithia nĩo maratwĩkania matharaũ ĩ. Imagine ndũrĩ na ũhoti nĩ kũhoya ũrahoya mbeca. Ta rĩu niĩ hena mũrata ũmwe wahete mbeca cia kwanjia ka business ngĩcihũthĩra njiguaga ngĩturwo mũno kwanza nĩ andũ ta acio na nĩ kwagĩrĩirwo nginya thirikari please kanitha ici ciĩna miracles nyingĩ rĩ geria ikora andũ acio tondũ wakora mũhunjia ũcio ena bodyguard right left and center mũhunjia ũcio ndũngĩmũ access ũguo kĩmandazi ĩtorĩa ingĩ ũkanjĩrie Castro ngwĩre my friend ndenda gũkuona aca no ũcemanie na bodyguard hau akũria ũrenda kuona mũhunjia nĩkĩ rĩu ũkarigwo mũhunjia kaya atuĩkire minister gũkũ Kenya. By the way, na hunjia arĩa mwĩ hau please ndirĩ na ũru na inyuĩ no nĩ tũrakaraga mũno niĩ ndĩta ũmwe wa arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. I feel bad nginya ũgakora rĩu rĩ nĩ tũrarigwo rĩu nginya kanitha nĩ ĩrĩkũ njega ũngĩgĩthiĩ tondũ rĩu rĩ o kanitha wathiĩ no miracles nĩ ũkũherwo nĩ ũkũhona rĩu ona kaba kanitha ici ingĩ tondũ itikĩrĩ maũndũ maingĩ no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nginya aciari ona inyuĩ mũgĩtũrera twĩrage ima tuonagiei tondũ ta rĩu niĩ ngĩrerwo rĩ ko mami nĩ anjĩrire ĩhĩ nĩ kũrĩ ahunjia maheni mandingĩekorire hau kon arata akwa nĩ manjĩrire nĩ kũrĩ ahunjia mahana ũũ ndingĩekorire hau. Ũtanatua matua ma gũthiĩ kwĩ mũhunjia ũyũ rĩ nĩ wa consultete mũndũ ta rĩngĩ ũmũrie ũhoro wa pastor ũyũ kana pastor ũyũ kwanza wamuonire kũ wamuonire TV-inĩ ũgĩtua matua ma gũthiĩ kana rĩu rĩ pastor ndamuonaga TV-inĩ although ti gwakwa ndamuonagĩra rĩngĩ hoteli-inĩ kana thiĩte gũcera kwĩ arata akwa arĩa makĩrĩ na TV ũgakĩona mahunjio make na no rĩngĩ ũgĩthiĩ ũguo nĩ ũraigua mũndũ agĩkwĩra nawe to rĩu maitho makwa matihithĩkaga nĩ ũrona mũndũ ũcio na challenge ya maitho so mũndũ nĩ egũstopa kwĩra kijana na hiyo macho yako iko na shida enda kwa huyu nabii rĩu rĩ tondũ we innocent na we desperate nĩ marĩa ũragerera rĩu ũgakiuga aca agĩkora ĩhĩ no ũthiĩ he nabii fulani nĩ egũgũteithia ĩyo nĩ ndungata ya Ngai nĩ ndungata njega rĩu nĩkĩo twĩkoraga magerio-inĩ ta mau na wakĩrĩkia gũkĩũhĩga wakĩmenya rĩ rĩu akiuga nĩ sawa no wakĩũhĩga no athoma na rĩaku tondũ o mũndũ athomaga na rĩake hau nĩho ndakinyia rũgano rwakwa. Haya ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ after that 1 month nĩ weterera maitho mahingũke nĩ wete kũringana na pastor nĩ wona maitho matiroka ũrĩa ũreciragia nĩ weciririe gũcoka ũmwĩre buda niliyekelea kambao aje sasa gũcoka ndũngĩcoka aca ũragĩcoka nĩkĩ na nĩ wahoirwo na kũrĩa ũmenye kwĩna security kwĩna ũgitĩri so nĩ moĩ ũrĩa mareka nĩ moĩ ũrĩa mareka kũmenyerera indo cianyu so ndũngĩcoka ndũngĩcoka na no nyende onawe mũthikĩrĩria wĩ hau ũrĩthiĩ ũtuĩrie kana ũrĩgeria ahunjia anene onaga mena bodyguard mena ma V8 au hatirĩ mũhunjia hau ũcio nĩ mũhũri biacara wĩ hau nĩ ta mũmbunge ona mbunge nĩ ega tondũ matikĩrĩ mwĩtĩo ta ahunjia acio no andũ acio nĩ mekwenda thirikari ĩrore marĩrie tondũ na nĩkĩo onaga ta rĩu na gũkũ Mombatha Mackenzie ahĩngĩcire andũ ũguo hena ũngĩ nake mũhunjia na gũkũ Eldoret ndinĩ na kwareraga andũ anga maige mbeca anga nĩmecigwĩka atĩa no mũhunjia rĩu rĩ rekei tũgerie gũteithania by the way tondũ ũhoro wa spiritual ndikwaria mũno tondũ ndikĩrĩ mũhonoku mũno nĩ ndagũire kidogo niĩ thaa ici ona mũhunjia nĩ ngũgwĩta nũgũ na ndiconoke rĩu rĩ na njuge atĩ by the way ti wega kũhonoka mũno tigagia thate ya gwĩtetera Ngai niĩ ndarĩ mũhonoku ndarĩ gachachi boy ndarĩ mũhonoku pastor tigagia thate mũndũ ũkorwo mũthĩ-inĩ ũkũmwĩta nũgũ tigagia thate brother Ngai tigagerie kũhonoka ti ũkombo atĩ mũndũ egũkinya kũgũrũra ndũngĩmwĩra rĩu rĩ hau nĩho ndakĩrĩ no thaa ici rĩ ngĩkĩmenyete ũrĩa gũikaraga ngakĩmenya gũikarania na thĩ tondũ nayo thĩ ũngĩkĩhonoka mũno rĩ nĩ kuona ũtarĩ wona. Yes mwĩroreri no ũtwĩre hau comment section we kanitha ũrĩa ũthiaga hihi nĩ mwendagĩrio
hena aria mendagia ihato cia kuhata mauru mukahata kuna pepo ya uchawi ukahata vumbi hena aria mendagirio gacibo hena atu mai ewe niki wendagirio no nie uria njuwi ni ati angikorwo ithu tuli a Kristo dionire a Kristo ni kuga tuthiaga tubatie gwika ta uria Kristo ekaga kana uria Kristo aturutaga na Kristo dio iguire handu akiuga yo andika chief yo imagine expensive yo uza no dire ndaigua guo koguo ri as for me ohoro wa kugura mundu ni arenderio consultation fee ya kuona ndungata ya Ngai iyo mimi siwezi lipa haya tuthie tume hau tucoke ha riri ni weterera muhunjia ni weterera miracles cia muhunjia cihanike ni ciaga kuhanika riu uko move on atia riu ri ni ugetikira na wake move on tondu riu ri hatiri undu ungi ungika ndurithie borithi tondu nduri na knowledge tha icio ndiari mugi ndiari no menyo mundu ekaga atia ka guthiaga atia koguo tu no gwitikira na gwikiuga ni sawa na wake move on na maisha maku uria wakuhete gabao ka wira ri thutha wa bia bet kuhea ri yakwirire atia tondu ni ona ndunaiga wira ndahete gibao ahete onini cia kwanjia kaundu kanini no riu namia riu itingiakinyire gibao so riu ndambire riu ngethere kuria arata oko ni my mom ngakimura rihi endia kamuti kana ikona tondu ndari desperate nona no riu tondu tumwe ndui mundu ekaga uchinia manju gagikira akiuga ni sawa na tha ici ndire ndamwira gwathire atia no kai ndari akuria kai warire mbia riu ri ni mundu uria like I'll help you and wenda ukitaka kunywa and no njuge ni thengio muno wherever you are if this video will reach to you just know that I'm so much grateful na pia wale watu wamwenye support in one way or another I'm much grateful tucoke haha mawira wauga urutaga wira uriku tha ici ndiraho kuthogithi yes ugiraga ni gikomba kana ni mutumba kana ni njero na ni cotton tondu kumataga na customer aria arenderia urona niki marenda na marakurecommend atia riu ni ngiraga kwioria easily riu ucio niguo wira ndirakiruta tha ici ngakiona kindu gia kuria tondu nie ni nyendete actually nie ni nyendete gwithukumira na eroreri tondu ndikiwe no uranyona no mauge ni mamwona kieu ni mwihangiri tondu nie tumaira turia ndanaruta ni tuingi ndanaruta wira wa paparazzi whereby nie wira wakwa wari wa gutumwo twarira uria mbica muno gicagi-ini area ya Kiria-ini andu aingi no mauge ukijana ni mwai muona ni hurite mbica muno cia mathiko ikamba-ini ni ndaheagwo to squad ndi cukuru twa paparazzi riu tha ici kahaso karia ndikiri nako ni ga kwendia thogithi yes before wendie thogithi ni ugutwirite ni warutaga mawira ma guthambia cleaning and everything the challenges iria wahitukagira ni iriku icio riria mundu ni akuhete wira ta ringi ndurakiona muno na ubatie u clean handu hakorwo he hatheru riu ndirenda utweretera challenges iria wahitukagira challenges iria ndahitukagira ringi ni mundu kuona tota kuhota wira ucio agakonda mine na kuingi ndanathie kuhoya chance ngaimwo na aria manakihe chance makona ni mamwona kiu tuna gatate kuhota no ni ahota tondu ona twi cukuru ni turutitwo horo wa guthambia na ki arafu nie ndi mundu wikaga research muno online maundu-ini motheru so ona wathie handu andu makona ni mamwona kiu ni araruta wira tariu mai wira wakwa wa mwisho wa cleaning ndarikiririe kundu gwitagwo The Farm Hotel South Sea na ndathie kundu kuu uria ndakorire gutiari kwega guo in terms of cleaning na ngikigeria nie na ugi wakwa wa cleaning haria ndakigeririe na ngikigwa ginya client na marauga mwanake ucio turone ga challenge kama ithono wira wake ni mwega ni gutheru kwina change to wathie handu kuri ona customers yakuo na ni kuri aria maugaga hihi haha hena ona riu client makiuga kundu guku kwina change kuma mwarehe mwanake uyu na ngakena ndaigua ndi so motivated ngamenya wow kumbe no ndute wira mwega yes wow thank you very much na nitwacokia ngatho ni gwitikira guka
gũkũ studio citũ na mwĩroreri nĩ ngũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na mũthĩ tũraria na mũndũ ũgwĩtwo Peter. Rĩu Peter ngũria atĩrĩrĩ thaa ici wendagia watwĩra nĩ kũhũkaga thogithi ũgĩraga Isili ũgacoka ũkendia kũ? Nĩ he handũ wĩigĩte hasa handũ harĩa ũrutagĩra wĩra ũcio? Okay, thaa ici hatirĩ handũ njigĩte tondũ ndikĩrĩ na biacara like thogithi iria ndĩkĩrĩ nacio ti nyingĩ ũguo cia gũkiuga nĩ ũgũkĩara handũ tondũ no ngĩkĩende gũkĩara handũ no rĩu ũkona rĩ ũkwara handũ na thogithi margin yayo nĩ nini so nĩ ũkũhũta by the end of the day. Rĩu no nginya ũrũrie na mũno njũrũragia Kirinyaga Road, Girogoni na taũni ya Rũgongo CBD. Kuma hau rĩngĩ nĩ ngũthiĩ Hurlingham, Kilimani, gũtirĩ handũ itorũragia area icio. Rĩu nĩ ndokĩra ngagĩciria ngũthiĩ mwena ũrĩkũ okorwo ndĩ mũnogu mũno kana rĩngĩ ngaigua mwĩrĩ nĩ ũrarega ngagĩthiĩ o hau taũni CBD ngakĩũrũria ngakĩona kanyamũ karĩa ngũkĩona ngauga nĩ thengio. No tũrĩ o hau ha kwara handũ ingĩkĩona mũndũ ani sponsor na capital ingĩkĩiga wĩra mwega njokerie thirikari ya county ngatho nĩ tũconsidate ndingĩaga handũ ingĩenderia ndingĩaga handũ ingĩenderia. Tũgũcoka hau challenges iria ũhĩtũkagĩra rĩrĩa ũrendia ũrathiũrũrũkia thogithi icio ũguo na watwĩra ta rĩu thaa ici ũrona figure ya mũndũ no ndũrona mũndũ ũthiũ ũmĩkaga sure atĩ nĩ wona mbia iria mwendanĩria kana mũndũ ũrĩa ũraria nake the right person. Challenges iria ũhĩtũkagĩra rĩrĩa ũrathiũrũrũkia? Reke njuge hau challenges nĩ nyingĩ tondũ ta rĩu nĩ ũgũthiĩ kwenderia mũndũ agagwĩka ũũ so ndĩ mũnogu niĩ focus yakwa harĩa ndĩrakinya rĩu agwĩkire ũũ ndĩramuona ũmũtindĩirio hau agakora na si nimesema staki socks rĩu ũkaigua Ngai mwathani agakũgũthũkĩra na by the way mamũtige kũngũthũkĩra njiguaga ta ingĩkua njoke ndiũke. Rĩu nĩ challenge ya mbere. Ya kerĩ nĩ tũgianaga mũno na andũ aya metagwo parking boys tondũ ũrathiĩ ũtaime client ngari-inĩ atanauma parking boy nake hau agakũ-block tondũ nĩ arenda mbĩo merĩ. Rĩu ũgakora nĩ tũragiana. Challenge ya gatatũ nĩ tũgianaga na andũ metagwo soldier. We hau arenda arĩe 200 no ndarenda niĩ nyendie thogithi. Rĩu nĩ challenge ĩngĩ by the way na nĩ njiguaga ũru mũno tondũ mũndũ ũyũ rĩ arani block ne mũcara-inĩ. Rĩu ngakĩigua ndĩ ta mũndũ ngaigua ndĩ thĩ kidogo ngakĩrigwo kaĩ nature ĩrathiĩ atĩa Ngai kaĩ ũtangĩka ũtu kaũndũ. Nĩ njiguaga ũru mũno no ngakiuga tondũ ndĩna maisha na ndĩna goals ciakwa no nginya ng'ang'ane na kũmwe gagĩkora rĩngĩ client nĩ arakũ-defend ũkaigua a bit nĩ akũ-motivate tondũ nĩ ũgũkora nĩ arakuona na side mirror ũrĩa mũragiana akauga hapana wewe ngoja kwanza huyo kijana akuje ũgagĩthiĩ akwĩra oh pole wacha nikupromote kana ndirenda thogithi but let me promote you with something. Ũkaigua at least no acokwo nĩ thayũ. Na no ngene na mũndũ ũngĩ ona okorwo ndaigua gĩkũ ingĩenda kuga nĩ thengio na Ngai aromũteithia atuĩke mũtongoria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eric Omondi. Mũndũ ũcio twanacemania nake ngĩhũku thogithi na ngabrokwo nĩ tũmũndũ tũu twa parking na akauga hapana wacha niyo kijana wa socks akuje kwanza na akini promote na akimera kuja na kitu unafanya nitakupea pesa nitakupromote. Mnafungia mwingine na nyinyi hakuna kitu mnafanya. So I think hiyo nĩcio challenge ni geragĩra na rĩngĩ challenge ĩngĩ itangĩenda kũriganĩrwo. Although nĩ ndĩrageria gwĩkĩra mĩwani ya kũhitha maitho no hena scenarios ta igĩrĩ ũguo cianahanĩkĩra na ngaigua ũru. Ta rĩu niĩ maitho makwa nĩ matanaga automatic ndiramenya magĩtan but maybe ona inyuĩ mwĩ hau nĩ mũrona kuna sign na turn na rĩu magĩtani ũguo rĩ officete mũndũ ndarĩ ona kĩndũ ta kĩu ũkaigua akugĩra mbu ageciria rĩngĩ ũrenda kũmũmeria kana maũndũ ta mau ũkona mũndũ nĩ akugĩra mbu no rĩu tondũ nĩ ũrakĩmenya ũrĩa ũkũ-handle the situation ũgakĩrũgama firm. No by the end of the day nĩ njiguaga ũru mũno ngoro like nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio anjĩke ũguo. Ndanaugĩrwo mbu rĩa mbere ngĩenda kũrumio but waitikĩnie kĩndeithia na hena gĩbandĩ tũkoragwo nakĩo gĩa PWD gĩkĩndeithia no nĩ ingĩarumirio tondũ raia nayo rĩ yũkaga rĩu mũndũ ona ndambĩte kũria nĩ mwizi rĩu no nginya ũgakiuga hapana rĩu andũ maĩ gũthikĩrĩria.
iyo niyo challenge ĩngĩ, but thaa ici ndĩ sawa tondũ I have sunglasses za kuficha hiyo macho isiache kuonekana sana. Na no juge thanks kwa mwenye alini sponsor, a friend of mine from TikTok. Ni wagweta TikTok. Indo ici wendagia rĩ, nĩ ũgeragia kũmenderia kũrĩa nenda-inĩ? Yes. Na ngakena mũno. In fact, no nyende kuga nĩ thengio mũno kũrĩ arĩa othe manahe platforms ciao na makani support. Na mũndũ itakariganĩrwo in my life nĩ mũndũ gwĩtwo JB and Pesh. Platform ĩyo yao nĩ yandeithirie na kawĩra gakwa at least erorĩria wa makini boost up to date ndio nafanya hiyo kazi ya socks. Tondũ nĩ gũthiraga tondũ ũrĩa wanjĩrĩirie kawĩra kau rĩ etagwo Madam Pasi Matriva nĩwe wani support last year hĩndĩ ya birthday yake. Nĩ karũgano kanene no ndikũheana ũmũthĩ akini support na nĩkĩo nginya thaa ici ndĩ smart uguo na ngĩhota kũgĩa na college tondũ niĩ ndaikaraga o njeteire gũkua na ndarigagwo gĩkuũ kaĩ gĩtokaga. Yeah. How is your family? Andũ arĩa mũciaranĩirwo nao na aciari aku mahana atĩa? My mom is sawa. My brothers onao marĩ o sawa. Me sawa niĩ twagĩciarirwo na my dad agĩpass tũrĩ anini. Tũkĩreretwo nĩ my mom na mathĩna maingĩ mũno tondũ my mom ndakĩrĩ employed rĩu atũrerete na kũrĩmia. Andũ aingĩ no mauge nĩ twathiaga na my mom kũrĩmia tondũ ndakĩrĩ o kana ndandigaga. In fact, I used to cry a lot akiniacha. Rĩu agĩtũrehete mathĩna maingĩ tũgakĩigana na ngakena na okay mathĩna no maingĩ ma family matikĩagaga of which ndikwaria mũno cia family ndirĩ haha kũ ashame anyone no nyende kuga please na ndĩmwĩhoe na gĩtĩo inyuĩ mwĩ hau angĩkorwo ndũkũhota gũteithia mũtumia wa ndigwa tigana nake either nĩ ekũhũra ũmaraya kana nĩ egwĩka atĩa please reke arere ciana ciake ũrĩa tigwo nĩ mũthuriwe kana ũrĩa tigwo nĩ mũtumia no ndũkaingĩre family ĩyo tondũ for sure nĩ njiguaga ruo ngoro na twĩragwo tũtigacokerie ma aunts na uncles but anyway cia family ndikwaria mũno no makĩrĩ o sawa. Yeah. Tarĩngĩ he mũndũ hau tarĩngĩ angĩenda gũ support business yaku tarĩngĩ mũndũ hau eko no nyende ũmahe namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkũ reach out. Okay. Well and good. Tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ wĩkĩo na niĩ njugaga kaba ngũhe solution gũkĩra ũndeithagio mũthenya kaba gwetha solution ya ũrĩa ũngĩka na niĩ ĩyo nĩyo njethaga mũno na nĩyo nyendete. So mũndũ ũngĩenda kũndeithĩrĩria rĩngĩ na stock kana apart from thogithi hena indo ingĩ nyingĩ ingĩendia na njũĩ ũhoro wacio. So no ni reach out namba yakwa nĩ 0708 011 197 0708 011 197 ĩkũruta Peter Gathonjia Karangi. Yeah, niĩ ngoragwo ndĩ real na ndikoragwo na sudo na no ndĩmũ request money follow TikTok Peter Gathonjia Karangi na Ngai wa muoyo aromũrathima inyuothe. Wĩna social media handles ingĩ tiga TikTok? Wĩna Facebook? No Facebook na TikTok. Marĩtwa no mau Peter Gathonjia Karangi. Ndirĩ sudo. Yeah. Na matigagĩthondeke account ĩngĩ metanie nawe tondũ ũguo nĩguo andũ mekaga gũkũ. Koguo tũga kũrĩa TikTok, kũrĩa Facebook ni Peter Gathonjia Karangi. Gathonjia Karangi. Peter Gathonjia Karangi. Yeah. Sawa kabisa. Yes. We hena andũ tarĩngĩ maraigua ũkĩaria hau hena andũ maraona makarigwo hihi mũndũ gwĩtwo Peter rĩ ena mũndũ na ũgĩcokagia ũhoro wa wĩna mũndũ rĩ weta mũndũ rũme challenges iria ũrahĩtũkĩra rĩrĩa wĩna issue ta ĩyo ya maitho wĩta mũndũ rũme na ahiki nĩ aingĩ hau marenda kũigua kana wĩna mũndũ. Okay, niĩ ndĩ single and ndĩ single searching financially broke but with the brains. Financially broke but with the brains. Yeah. Hau tũmbe tũthikanĩrie hau tondũ we niĩ ndikũhota gwĩtio ngiri ya emergency. Ndagakwĩre atĩrĩ mimi nimekupenda alafu waetĩkĩra rĩ usikie baby zina pesa ya nywele na mwendana o mũthenya ũcio. We niĩ okay hakiri ndĩ nacio cia kũ-invest koguo nĩ ũkenda ciaku twĩcirie ũrĩa tũngĩka mũnyitithanie twethe finances alafu we tondũ single
Betheri ithio na eto ka boyfriend gako nayo ithondekere mundurume ucio wendaga umo make hakiri cio ciake ri musi convert uria cingioka na ideas cingirehe mbeca nigetha kamundu kau we wonaga financially stable ri withondekere gaku. That is true. Hihi we Tabitha ri ungienda muhiki uhana atia, ungienda already uhana atia? Okay, niĩ ingĩenda mũndũ ũrani appreciate ũrĩa hana, mũndũ ũrani encourage, na mũndũ oke akuĩte hakiri ciake. Yes, ũguo tu, but mũndũ ũrani understand. Mũndũ oke na hakiri ciake, to join hamwe, tũnyitithanie, twĩcirie kaũndũ tũngĩka. Yes. Wow. Nĩwakĩigua hau we ũretha mũndũ. We inyuĩ mũrathi kũu ndio kũhingũra app cia andũ single. Pituka na hii ni yako. Kupituka ni kuga hitoka. Okay. Pituka na huyu. Yes, na twakicokia ngatho ringi Peter ni gwitikira guka guku studio cito. Ni twaigua kunyihia na kũu guothe twahituka. By the way twathie gathabari uguo handu haria tũgũthiaga gwĩkĩra Peter interview tuona it's so inconvenient kuringana na uhoro wa kamera na ki twatua matua ma gucoka nginya studio nigetha tukorwo tukiaraniria na Peter, na namba yake ni ngwĩkĩra haha angikorwo no wende kwaraniria nake, angikorwo no wende ku support wĩra wake kana kũmũnyitirĩra na njĩra o yothe ũngĩenda. Namba haha hũra thimũ mwaranirie nake na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩagĩrĩra mũno makĩria. Na ũmũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nelly Digital, tuma na Kikuyu flavor ya Nyarari ya Murang'a, twina Kikuyu Star TV ya mũndũ ũgwĩtwo DPP na Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.